Ũteti wa ũiguano nĩ woingĩrire bunge-inĩ ya bũrũri rĩrĩa Spika Moses Wetangula thomire ndũmĩrĩri ya kuma mwena wa Kenya Kwanza ĩgiĩ mendekithia ma ũrĩa kamĩtĩ ya ũiguano ĩkũruta wĩra. Thank you, Honorable Speaker. I am to receive a report. No mwena wa Azimio kũgerera mũtongoria wa ARIA ANINI Opiyo Wandayi nĩ ũtetire ũkiuga atĩ aruna wa mwena wa ARIA AINGI matiramamenyithĩtie wĩgiĩ mendekithia macio mbere ya marehete bunge-inĩ ta ũrĩa mũtaratara ũbatiĩ, na ũguo gũcũngĩrĩria Spika gwathana kwambe kũgĩa na gĩikaro gĩa kũiguanĩra maũndũ marĩa magũtongoria mĩario ya ũiguano. Before any motion can be brought before this house to set up or to set off this process of bipartisan engagement, there have to be talks about the talks. Such a motion, Honorable Speaker, can only come to establish this committee if we are agreed on the terms of reference and what the committee is going to look into. Consequently, the speakers of the Houses of Parliament request the leaders of the majority and minority coalitions in the Houses to consult and present to the speakers a harmonized version of the proposed motion for placement before the Houses of Parliament at the earliest available opportunity. Hamwe na maũndũ marĩa mekwarĩrĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ gũtheria wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ya ũiguano, ihinda rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkuoya, maũndũ marĩa magũthingatwo nĩ mĩena yerĩ na njĩra cia kũrutithia wĩra mendekithia marĩa makũheanwo riboti-inĩ ya mũthia ya kamĩtĩ ĩyo. Mr. Speaker, the reason why we need talks about the talks is that first and foremost that bipartisan committee must have clear terms of reference, must have clear mandate. Secondly, it must have clear time frame. Na umwe wa maũndũ marĩa magũthingatwo gĩikaro-inĩ kĩu nĩ kana Kenya Kwanza nĩ arĩ na matanya mega kĩamũra mũmbunge wa Aldas Dan Keinan arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno ona thengia wake gũkorwo athurirwo na kĩama kĩa Jubilee. We have indeed been consulting informally with our colleagues in the minority, because we are all intent, and I believe even the leadership in the minority, both in the House and out of the House, are intent on resolving these issues. NDERETI ya kana mĩario no ĩbatiĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa bunge kana nja ũronekana gũkorwo arĩ mũnyiginyigi wa ũteti ũrĩa ũkũhũrwo bunge-inĩ wĩgiĩ ũiguano ũyũ, Azimio ĩkiuga ndĩrang'athũka na atĩ no nginya mĩario ĩno ĩkĩkĩre nja wa bunge. As far as the coalition that I lead is concerned, these talks can only be extra-parliamentary. Kimani Ichung'wah and Wandayi, we encourage you not to play to any gallery, but to do what you are expected to do as leaders. Kĩũria gĩa kana mĩario no ĩbatiĩ nĩ gũtabanĩrio thĩinĩ wa bunge kana nja wa bunge nĩguo ũndũ ũrĩa ũronekana gũkorwo ũkuĩire mbũri ta tha, na kana gĩikaro kĩrĩa gĩetio nĩ Spika wa bunge nĩ gĩkũrehe kĩhonia kĩa ndeto ĩno nĩ ũndũ wa gweterera kwĩyonera na kwĩiguĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia bunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.